Ino ni obisheri erokire mwena wa Kahawa West county ya Nairobi arurungani magititimurana na maabitha borithi thutha ibanda ciao iria ciakĩtwo barabara-inĩ kumomorwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Maiyũrĩtwo nĩ marakara maingĩ onjoria ya makuruhana na maabitha borithi kũrĩa bara ĩgĩire igũrũ maabitha borithi magĩikia rĩera rĩa kũruta maithori gũkũ nao aikari amwe magĩikia mahiga nyuguto kuma mĩena ĩtiganĩte. Nditimurano ĩno na maabitha borithi nĩkuo gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mwanake ũmwe ũrĩa nĩ ndereba wa tuk-tuk na ũrĩa ũrathirwo na rithathi akĩgeria gũtuĩkania erekeire harĩa arutagĩra wĩra wake. Marĩkia kũhũra tear gas moraga mũndũ wa tuk-tuk, mwanake wa tuk-tuk. Mũgomo ũndũ ũgũthira nginya the tũkuona justice ya mwanake rĩu atiga family yo thirikari nĩ mũheaga mũtu. Ũndũ ũyũ nĩguo wacokire kuongerera mang'ũrĩ ma aikari kũrĩa moire mwĩrĩ wa mwanake ũyũ na gũthiĩ naguo nginyagia ceceni ya borithi kũrĩa ningĩ kwatumũkire ndũgamano na ũmwe wa rũrũngania ya arathwo na rithathi kũrĩa rĩu arahonia nguraro thibitarĩ-inĩ wa KU. Kumana na ũũ maabitha borithi nĩ morotetwo nĩ ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku na makĩria kumana na ũhũthĩri wa rithathi. Na watu tumeshuhudia watu wanauawa ovyo ovyo. Mauaji, tunakondem mauaji. Ona kũrĩ ũguo CPD wa Kasarani Peter Mwanzo nĩ ateteire maabitha borithi akiuga mũingĩ nĩguo cũngĩrĩrie maabitha borithi kuoya makinya maritũ ta ũhũthĩri wa rithathi. Ukiataka askari akiwa kazini, expect also to be met by the same similar force that you are using. We cannot allow lawlessness. People just doing whatever they want. So if kama aligongwa. Kumana na gĩkuũ gĩkĩ rũhonge rwa kũrora mĩtugo ya maabitha borithi rwa IPOA kũgerera ndũmĩrĩri rũiranĩire kũrũmĩrĩra na ndeto ĩno na gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ kĩarũmbũyanio nakĩo gũkũ thuthuria wa gĩkuũ gĩkĩ ũgĩtabanio. Ũmũmũri ũyũ ũrĩa wambĩrĩirie thaa 7:30 cia ũtukũ ũrerĩkana gũtabanio na ũrũgamĩrĩri mũnene wa borithi ũndũ ũrĩa ũtigĩrĩire indo cia mamirioni ma mbeca ithũkangĩtio. Gai maya zilikuwa kama maya ciuma kenda cigunĩke namba megunĩkaga namba nĩkĩ angĩkorwo nĩ ũndũ mwega megwĩkaga citiuma na rĩtwa atĩ ĩno nĩ ya Kĩamũmbi ĩno nĩ yakũ citiuma na megũhũthĩte hau ũguo handĩkĩtwo yumĩte kũ. Nona rĩu kĩrĩro gitũ nĩ rĩrĩ nĩ waigatwo harĩa ũrĩaga nĩ twatigire wĩci tũgĩtĩkĩra kũruta wĩra tũrĩ anake nĩ moka ningĩ nĩ matũgũtha nĩ gũthondeka ĩka nĩ gũthũkia. Ona gũtuĩka Kameme TV nĩ yonete notithia ĩrĩa ĩraheanĩtwo kũrĩ onjoria ya kũmahũmũrithia kuma mũkĩra ũyũ wa barabara. Aingĩ onjoria marauga matiakinyĩirwo nĩ notithia ĩno ona kana kwĩrwo rĩrĩa rũhonge rwa NMS rwatanyĩte kũhithũkĩra indo ciao. Walikuja jana na after kucollect ile vitu zao wakaenda na hakuna kitu kingine tulikuwa tumejua kuhusiana na hii kubomolewa. Ena gitikinya kia ngiri 70 rĩrĩa magũthũkangiria indo rĩ government iretha rule of law rĩ kũrarĩ wega kwamba gũka kũmomorera andũ kandi kũmera ihĩtwa mahe mathaa merĩ mwehere. Kĩrĩro kĩnene gĩtigwo na onjoria aya kũrĩa rĩu matigĩtwo mekonotete matarĩ na wĩki otiga kwambĩrĩria kwĩmathĩra njĩra ingĩ cia gũcaria umithio wa o mũthenya. Nĩ ndũgamano ĩrĩa yatinda mathaa maingĩ maabitha borithi makĩng'eng'ana na onjoria arĩa makũrũrũnganaga thutha wa ibanda ciao kũmomorwo na indo ciao gũthũkangio makiuga matirahetwo notithi nĩ rũhonge rwa NMS. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ mwena wa Kahawa West county ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.